mobi. Nikigo manokiria kirehete hamu athuri akiama kiama kuma ukafine uria moritie muinge nugetikire kugayukanio ni mwahu owothe woteti thengia wa maria marathie na mbere kiharo-ini gioteti nigukoretwo na ngithi ni nginya wa hindi ya moi na ni maana uma kugo kiria twina bata nakio ndirenda andu mathingatithie thayu gutigakorwo kwina maundu mungikorwo giciria maigie uhoro uria muru rekei tuthingatithie thayu thiini wa bururi witu maugite riera ria thayu ringiehera bururi-ini wa mugikuyu niruo rungiigua ruo ruria ruingi rwa rucamio ru amu gitaro giki nikio muthingi wa wonjoria na urimi bururi-ini nituraigua uru ti ati nitukenete no riu ndeka ya muthiari nitugugithira ati tondu nitwagerwo ngero nitukwiyumiriria na ngai witu niegutwakiria kimuri giake niegutwakiria riua riake nitukuona utheri ati thutha wa ndume no nene uguo nigukugia na utheri na ruriri nirukona utheri o moritie muingi kuma ukabine ndugathikiririe ndeto cia muhuhu iria ikoretwo igitambio ati mwaka uyu gutiri na irua kuona niguo kirathi kia mbere kia grade 9 gigakorwo gikiambia mathomo ma kirathi kiu kuhitukira mutaratara mweru wa githomo ithuĩ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ twanjirie kũruithia ciana citũ kuma oro tene na mĩaka ya kinya ya mwana wa kũru ya kũrua no kũrua aruaga na kĩrĩa gĩtũmaga mwana arue kĩndũ kĩa mbere nĩ mwana etĩkĩre kũrua gĩa kerĩ nĩ mũciari etĩkĩre kũrũgamĩrĩra mwana ũcio wake nĩ kũrĩ arĩa matuĩte na ngoro ciao makaruithia mwaka ũyũ gũka ona acio no aitũ na nĩ magatũkora na nĩ tũkaruithia ihĩ icio no aya matuĩte na ngoro ciao atĩ nĩ mekũruithia ciana ciao mwaka ũyũ rĩ mekũrora nakũ ithuĩ twatuĩka ithuothe nĩ twahinga ngana nĩ twagĩa na mũhingo ngana na mũtĩro wa irua no mũ tũrathiĩ gwĩka mwaka ũyũ tũkauga mweri inyanya nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kĩganda rĩrĩ ciana irahinga thukuru nĩ morĩtie athuri moĩ mweke wa mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩrĩa megũkorwo mũciĩ kũmarũnga na kũgĩa na ihinda nao makiuga mũhĩnga mũnene nĩo matũngĩte ũreri-inĩ nĩ ũhũthĩri wa thimũ na nenda cia kĩrĩu amu ciana ciĩna wara na ũmenyo kũmakĩra ciana icio ona iria ciaruire mbere magakoragwo nao nĩgetha magatiga kũingĩra mĩtugo-inĩ ĩrĩa mĩũru magakorwo makĩaria nao magakorwo makĩmonia njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo gũikara maũndũ marĩa matarono China maũndũ marĩa matarono thĩ ciorabu ciarabu maũndũ marĩa matarono state imwe kũrĩa thĩinĩ wa United States of America maũndũ marĩa mamwe matarono thĩinĩ wa Europe na nĩwe Europe ĩna mabũrũri maigana mau mothe gũkũ gwitũ nĩ maronekana koguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ yũkĩre from yũkĩre kuma toro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkomete ĩtige gwĩtĩkĩria maũndũ mothe marĩa marekĩrwo thĩinĩ wa social media na rĩrĩa marekĩrwo online matuĩke nĩ marakinyĩrĩra ciana citũ nĩ mekĩre nyamũ ciĩtagwo filters ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Waboi.